Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutĩtie rami? Ndirona tarisha. Kana hihi ukagura handu atari mahetũkagĩra mũthenya? Okay, nduronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na ni ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap, na maneighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici ni cia 50 by 100, ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya shilingi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no shilingi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũkawĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Urori wa Farodhi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mĩarahuko ĩno ya ũmũthĩ. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo woete mahinda maku nĩgetha ũtwĩrorere, na mũno makĩria nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũmagĩrĩra, thengio nĩ contributions ciaku, thengio nĩ mawoni maku, thengio nĩ comments ciaku, thengio nĩ ona gũkorwo atĩ nĩ ũshare link citũ kũrĩa guothe tũngĩenda ikinye. Tugacokia ngatho mũno makĩria. Na rĩu ningĩ tũkĩrĩ haha na ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC mahindo mangĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe ũhoro, wĩragwo tege gũtũ nĩgetha wĩigue marĩa tũkũmathĩire na marĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ tondũ njũĩ wĩ mũndũ wendete gũthikĩrĩria na mũndũ wendete kũigua, na koguo tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa ũguo. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terazo Center. Aya nĩ ekeri a Terazo guothe bũrũri-inĩ, kũrĩ mĩako ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũraka. To rĩngĩ no ũkorwo ũraka go down, na rĩngĩ nĩ ũrarigwo gwĩkĩra kĩ kũu thĩ tũkwenda twĩkĩre Terazo. Angĩkorwo ũraka cukuru na kũu thĩ nĩ ũrarigwo ũgũkorwo ũgĩkĩra kĩ floor-inĩ, Terazo nĩ njega mũno, nĩ ũkũhota kũme-maintain through gũthambia na ona gũkĩmĩhaka kĩndũ gĩtagwo polish. We ũraka kanitha, we ũraka apartment,
kundu kuu guothe ni gwikagirwo terrazzo especially stairs-ini guku floor-ini kuria flat roof iguru ona common area ciothe cikagirwo terrazzo we uraka mukawa kana fegi na nijo ni ugukinya handu ufatare terrazzo na we uraka thibitari we uraka mucio waku wa gwikara especially yaka maraka flat roof ona ni megufatara kindu gitwo terrazzo wafatara terrazzo ndagutuma kuria kwa Express Terrazzo Center no merende ni ndagutuma ku nigetha matugutwarithie na njira ria yagirire na muno makiria kwiko nginya kwina discount ne megukwira gatakati ka maundu macio mangi mothe mena rori ya ukurehera materials na maina mafundi agugwikira installation haria hothe ungikorwo thiini wa account ciothe 47 niguo ndometena na beno nigetha mufangane ukumahurira 07983300 kana nigino mashere haria Eastern Bypass ile ya Kamakis hari ogwo Karuguru mita nini kuma RFH Hospital yuko na signboard dune make sure waranĩrie nao nigetha mwambĩrĩrie gathabari kahora kahora muthie mutirithanetie ogwo nginya wĩra ũcio twĩke atĩ no atuĩka wa kũrĩkĩrĩra na nĩnjũ no megũgĩkũhĩmbĩria na gũtigĩrĩra na makũhe program ya lipa mdogo mdogo ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwana wa Mwalindi twina project ile tuo Mali Pwani na rĩu nuthu iria turaruguririe muthenya ungi haha riu nuthu na tugacokia ngatho ni we utwikite wa kuingira ku we utari uraingira Mali Pwani gwiciria turi mucerere muno no ni twarathio ucereirwo project ye ndagika igire kuma handu athungu maturaga kuma January ginya December by the Hell's Kitchen dere season andu mathiaga kuma January ginya December na koguo we uroka kugura haha tundu mugundo uyu komeire rami umenye haha no wake mukawa nigetha athungu aya matanaingira Hell's Kitchen makamba guka makaria irio maga ona ngine megwikoma wona moima kure Hell's Kitchen makahetukirwo ha maka make sure ni manyua gacai coffee maria irio ona ngire ngine megukoma koguo turagutwara handu utangitigithia na handu he guthondekera mbeca na ihenya muno handu he guthondeka value tondu nakorwo wendo gwaka angi ni megwaka that means when you ukorwo githondeka mbeca cia na ihenya hena mai ma tap thitima ciekuo na neighbors mekuo na no igwa hahutitie Rami police station irio haha thiini wa Marafa shopping center 1 minute from here na huno ho hena ginya Marafa sub county hospital ofisi ya deputy county commissioner irio haha gatakate kama undu mangi maingi maria tugio ni social amenities makiri guku utekuriganirwo ni kindu gigwitwo Magarini Vocational Training Institute irio ndagika nini kuma handu haha thogora ni 250 cash uri hena mieri 3 and of course 300,000 uri hena ihinda ria mieri 4 deposit no ngiriga rimwe maundu macio mangi mothe tukubange title deed ni inclusive thiini wa thogora uyu ndukiaranaria na ni kana wari na Mr. Maina kwatukira 0798 008 008 008 kana 0720 203 721 umenye ati ni tuingirite nuthu koguo tuguthii guturikireirie make sure no woka nigetha ukorwo ri part ya project hiyo ya Mali Pwani mahinda mega ngoro ngikaribisha ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC onoko tha ici haria Rwai bypass turigio tireheria ritwa OTC ri guikara hau tondu hau neho twambiriirie thank you muno karibu sana asante yes nyambe ngeithie mwiroreri witu njuge ndakugeithia na ngethi ciendo mwathani cio ni Prophet Maina wa OTC na ngoro yakwa ni njega na ina thayo na ni njuge na nyu mwathani ni mumenyereire o mundu kuri ari na njuge ndi mwendete gucokeria ngatho we ukoretwo urugamite na ithui kuma ria twanjiriirie mwaka wa kanitha kinya hau tukinyite ona haria hatigarite no turetikia ati nduguturekereria ni tuguthi na mbere na gwaka tondu kwina maundu maingi muno matigarite very true nakwirire I warned you ngekwira gutire hindi ukahingura kanitha iyo irigite maundu mothe in fact ungiuga rike mothe nigetha ukahingura no hingurie next year tondu rimwe urona kiundu maundu mugona tari hindi murajia tiga toguo kuraga mukambia kurigwo kugu hana hatiakiritwo wega korokite korakiurira no na mundu wothe raida site to gutira urete hinda iraya
ndigwĩciria he centi ĩtaraura gypsum witũ rĩ mabati igũrũ rĩ mekĩre ũũ na gypsum ndĩendaga maĩ gypsum yambaga kũimba no njũri tarora haha rĩrĩa haingĩrire maĩ no kũimba haimbire tũkĩrĩu tũkũhe ngatho ona itũ nĩ kũrathire ũguo mũndũ ũcio nĩatwĩkĩrire mabati hau ũru mũno na kũndũ kũngĩ makĩaga kuoha mĩcumarĩ wega rĩu ũmũthĩ nĩguo tũkũroragĩrwo mĩcumarĩ ĩyo na rĩu gypsum rĩu mwena wa na igũrũ ĩtatũgwĩkĩra ĩngĩ tondũ maĩ mau mararĩ maingĩ mũno andũ aya mĩako niĩ kĩmagiaga matũtwarĩte hathara no Ngai witũ nĩ mwega tũtikũnoga mũtikanoge nĩnjũĩ nĩtũrutĩte indo citũ tũkonania wendo kũrĩ Ngai na nĩnjũĩ maũndũ macio mothe no mekwehera na macoke na thutha njoke njuge waria ta mũndũ ũrarĩ kuo Sunday kinya thitima ikiũra nĩtũkĩrĩ generator niĩ rĩu ndĩramakire ndĩroria Mwathani kwanja o harĩa rĩu ndakuhĩrĩria kũingĩra nĩho iroreire ndĩroria rĩu Mwathani andũ arĩa matwĩroreire rĩu baba marenda kuona kanitha mwerũ wiki ya mbere rĩu Ngai ya mbere na ngwĩciria Ngai nĩ tondũ ndĩahanĩte ta ngũthi njeheretie generator meciria-inĩ makwa na sora ndĩrona nĩ tũrabatara generator mũno na generator nĩ njega tondũ nĩ tũrĩthiaga crusade nayo tiga toguo ona ngwĩciria ndika no athigĩrĩirie Sunday mũtungatĩri mũrataguo nĩ akĩhostaga Gen Z rĩu ngwĩciria handũ rũiro thitima ciambĩte kũhorio kinya network akĩmera bahati njega hũthagĩra generator koguo wĩkũmenya he handũ mũrorania kĩũria na thirikari ndũkanatundira he ũhoro wa thitima mũno ningĩ nĩ wega tuge kanitha ona ũngĩenda full time rĩ reke thitima ikoragwo cihana tarĩ backup kanitha ũmũthĩ wakĩte kĩgongona kĩigana ũguo gĩtarĩ generator rĩ na menye ũrabatara ĩrĩa ya 3 phase 3 phase nĩyo ĩrendekana tondũ ona thitima icio ciekuo rĩ no gũtuĩka andũ acio nĩ makĩrĩire mbia nĩ twamanengerete mbia cia gwĩkĩra rĩ tukĩgoca rĩ mũgambo nĩ ũrathiĩ ũgacoka thĩ tondũ thitima iramenamena thĩ tondũ macini ti 3 phase rĩu twĩna ũgwati mũnene rĩu mbia iria ciarĩirwo rĩ nĩcio ciarĩ cia 3 phase na nĩ mekĩrirwo ikĩngĩ igĩrĩ reke ngĩgĩkwĩre kanitha ndũngĩhota kũoperate na single phase kanitha ĩoperataga na 3 phase na nĩkĩo ũgwati ũrĩa rĩu ũkũng'etheire maitho nĩ gũcina indo nĩguo tondũ 3 phase noyo ũngĩkorwo wĩcua nayo ya gwĩthimĩra manĩkĩ ona makanitha maingĩ mendaga kũhũthĩra generator nĩgetha makahota gwĩthimĩra mwaki mwaki ũngĩũka wĩ mũingĩ no amenya macirio ciothe nĩ ciahĩa oi Ngai na nĩguo tũcigũrĩte goro gũtirĩ tũrarĩkia kũrĩha niĩ ndĩrehoya mũno mũndũ ũngĩkorwo na generator yake igĩte rĩ na no wende gũtuga nyũmba ya Ngai nayo rĩ tũnengere tondũ twĩna thĩna mũnene mũno koguo generator ĩyo nĩ gũtũteithia kanitha-inĩ ĩtũteithie gũthima crusade nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gwĩkaga crusade angĩkorwo ndũrĩ nayo we ũngĩhota gũtũteithia na ngiri yaku magana maku merĩ ngiri ciaku 5 ngiri ciaku 10 generator ĩrenda 1.3 reke tuge 1.k kanyamũ kau ndĩrirwo karendio atĩa he kanyamũ kangĩ karĩa nĩgethethi automatic rĩ he kanyamũ keho kagũragwo gachenja gagũcenjia rĩu kau nako karenda ngiri 70 rĩu na kĩrĩa gĩbatara hau nĩ ta 1.4 koguo njuge Ngai angĩmũrathima Ngai angĩkũrathima we kĩrĩa wĩothe wĩnakĩo tũteithĩrĩrie ithuĩ tũtirĩ na wa gwĩka cingĩũra ithuĩ tũngĩmaka mũno kwanja rwaithi kwĩna mbura thitima nĩciũraga mũno ndiũĩ nĩkĩ na ndĩrona nĩ kũrauranga mũno tũrona cora tũkũmĩkĩra tũmĩkĩre twĩkĩre cora ĩtarĩ yo nene ĩkue matawa moiki nĩgetha rĩu twambe tweherere thitima na nĩ kaũndũ karatũikarĩra mũno tũkaigua kamũrigo kau no karitũ no nĩtũrehoka Ngai atĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria na sound nĩ njũĩ no tũkũhota kũrĩha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na andũ acio matũneire sound Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũkũgeria nĩgetha tũhingie kĩrĩko kĩanyu o ta ũrĩa twarĩkanĩire na gũtirĩ kĩndũ kĩanyu tũkũmũtunya koguo o mweri nĩ tũrarĩha tũramethera 100 o mweri maraugire ciathiĩ thĩ mũno itigathiĩ thĩ wa ite o mweri koguo nĩ tũrĩhĩte 500,000 tũgatigia 2,000,000
na nituretekia Ngai ati ni egwika we ngenda go to support namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ekurehe Wilson Irungu na Ngai ne ukurathima na gwikia maundu mega riu nie ni njoke ndikire andu riu turonekana kuria bypass ya Rwai muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday na Sunday twikuria kanitha-ini nayo Thursday ni turambiririe fellowship ya kuma thaa 9 guthii uguo kinya hwaini Thursday koguo uka we ukuite mirigo we urito ni hinya ukaremwo ni mahoya we urenda gukuhiriria Ngai muno gukuhiriria Ngai ni guikara kiugo-ini muno koguo Thursday kuma thaa 9 mwikaribu muno Wednesday kuma thaa 1 kinya thaa 1 na ni turikoragwo na morning glory orucini Wednesday na Friday riu aria marikoragwo makinyite kuma thaa 1 kinya thaa 2:30 twarikia morning glory nio ndirionaga acio angi magoka hindi wengi nigetha nani ngakorwo na time ya kuhuruka koguo Wednesday na Friday eria gukinya tene oko ni ukwenda tuonane na ni njoi Ngai witu ni wika maundu mega gacokia ngatho ni andu aria me diaspora aria mujoinite kanitha mwatuika memba Ngai amurathime na mwike maundu mega ni munyonetie wendo munene muno ona ndingihota gutariria mukanyonia wendo wa gwaka kanitha mukanyonia wendo wa kujoin kanitha wa born again Ngai amurathime na ni njoi ni tuguthie kunene ni tondu wa hinya wa Ngai na aria matajoinite ni njoi no mwe kujoin ni ukuhurira thimu turabatara passport yaku no kundumira hau na namba yo ndaneana tume passport yaku ID number na namba iria uhuthagira ya thimu nigetha ugatuika mumemba kuguge ni gugutariria wahura thimu na Ngai akimwike maundu mega tunapenda sana namba yo 0723 006 332 noyo ungituma nayo passport yaku ndiragena muno kuona kinya andu me Meru na kuna Kitale makijoini kanitha maraiga kaba nie njitikagirio ngatira Sunday igiri ngoka Sunday igiri ngatirio ngoke uguo kugo kiongona giki kina hinya muno wa kugira andu tondu kigongona giki nie ni njui kina uhonio muingi muno wa andu no teithio munene muno wewe na murwaru mucie tiga kumuiga mucie we murehe tondu ni Ngai wariti ati kigongona kiu ni kia mugambo wewe na mathina tia gwikara mathina maku mucie we wakinyire muico ukona ta gutari Ngai kigongona giki gitagwo born again ni guciaro ringi uke uciaro ringi no horo mwega uke weruhirio kirikaniro kia muturire koguo tiga kuga ati ndina cancer tiga kuga ati ndina sukari tiga kuga ndina ki tariu ndendeka kuhoera andu a cancer ri na gwiciria horo cio ni wawonire ri he mundu randumeire message na ndomiro message nyingi muno cio ria Ngai ikite na ni weno iraiga mwathani agoco Reverend ndina thayo wa Ngai ni nyonete hinya wa kigongona tondu ni ndahonire sukari riria watuhoyagira ni honete hamwe na cancer aicoka kanjira riu ni arenda ndirikane muiritu wake ndurakiona ena thina wa kuimba maguru riu ri nie ni njitikitie Ngai ucio wahonirie mundu uyu ri na no kunyitithania na kigongona kuri ungi uraturaga ariago ni mutwe utuku na muthenya atwirораgira online egitanda-ini na ndakwira ma uira wa Ngai na araigire ni eguka kuruta uira ucio ndakwira ma uira wa Ngai mundu ucio haria arutire indo ciake agiikia kigongona-ini mutwe wake wahorire hau na hau ndakinya umuthi uyu araigua ategukua tondu murimu no wagire thibitari ni ndawa itirahota na Ngai ni aramuhonirie kigongona giki tigiakwa na ndiraiga uguo ati nigetha ati ni ritwa ndiretha nie ndirenda muke muhone ritwa ria Ngai ria barare tondu uguo niguo Ngai augite na kigongona kiu ni kianyu ni gitu ithuothe tutungatire Ngai wewe na kuuka mirigo yaku yothe mirehe kigongona-ini na witikire kwinyitithania na kigongona ngura generator no kone kawaya kamwe turihithie speaker no korwo ni imwe winyitithanie na kigongona no horo igwa angikwira weterere ari othe menyitanithitie na kigongona nie ni njui kwina hotani wa Ngai kuri mundu enyitanithia na igongona muthenya ucio wa mweri 27 thaici ena maratathi ametereire ihinda ria miaka 4 maturaga makanjago na arahurire thimu aranjira riu Ngai ni ekite koguo nie Ngai uyu niwe ndirenda kumwendithia uhoro wake na hinya wake no hoti wake uri urutaga wira nigetha naguo utugi wake
ugukinyirire Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega na mugakihoyagirwo nani ndirabatara mahoya maingi muno tondu baruthi hindi ya twahinguraga kigongona tugithiururuka twina atungatiri aria marutaga igongona ni kwari na atungatiri eri atatu uguo o wira wao tugithiururuka ri ao mathiururuka makiohaga kigongona no riu Sunday Ngai ni atwaririe maundu macio mothe na tukimenya na ndiraheo maritwa ma andu amwe na Ngai araiga tondu kigongona kiu kiumite kirima uria ndathiaga kirima itenda kigongona tene ngira Ngai ni ngwenda ukandathima na kigongona Ngai aranjira njoke kirima na ndacoka kirima ni nguheo maritwa ma andu acio othe na amwe ni ndirakiheirwo na ndiramaka muno tondu amwe me hakuhi nanie muno ndiramaka muno na ni andu kinya ndana ruta uteithio wakwa ngarugama nao riu ndie undu ucio ni ukimakitie Sunday ni ngakorwo na igongona ria maguta ni tugathiururuka kigongona kiu ringi na ti undu aria marutire igongona acio ni marutire igongona wega Bishop Muriu na Ngai akurathime no ni tugagithiururuka ni undu wacio mathia makiaragia ciugo njururi acio mohaga kigongona kinya gitikagia anduri acio mohire kinya haria gate-ini ri gate nigetha gwete ciugo na ni tugakorwo kinya na igongona ria kuhakana maguta ria gwikura we warora page yakwa ya Facebook ni ukuona maundu maria ndaririe Sunday na Ngai akinjira ngahaka andu maguta Sunday koguo we karibu ni gunyitete ogeni thina ucio kugiaga murimu turaga naguo uka nigetha twirire Ngai kigongona-ini tondu ni njui kwina undu Ngai ageka muthenya ucio koguo ni tugakorwo na igongona riu na njire thu ciakwa kana thu cia kigongona ithuĩ mutingituhota ithuĩ turi a Ngai munene noguo mwekire mwahuraga mwikigongona gitikurika mwahurire mwikigongona ati tinie ndiraka ni kanitha ciene turahura thimu riu mutengeranitie na ati gutikagi andu ndenda mweterere muone uria Ngai ekaga nie tini ndiitite njitito ni Ngai na gukugia andu na tugie na branch imwe nyingi muno na ni njui no ukwionera koguo ri mau ureka ri we no maricokerera Ngai witu arotuiguira tha na atuhotanagire na njuge ndungata ya cia Ngai rekei tugie na wendo na mundu umwe witu ambarario rekei tugetikira ni ambarario aheo kigongona tugetikira ni aheo kigongona akorwo ndithi reke njitikire ni mandithi tondu undu ni uri hinda riaguo ni kuri hindi ya gukorwo withi ni kuri hindi ya gukirio ni Ngai koguo ri oiko ni hinda ria Ngai ri we ndungihota kurigarura tondu Ngai witu ena hinya ona aria maraikia uru o wothe kana roho wothe o muru nigetha ngoro na maundu mangituma ngoro einame kana kiriro thiini wa nyumba yakwa nie ni ndiretikia Ngai gutire uru tungiona na gutire mwana wakwa gukua riu maundu macio mothe murongoretie Sunday maririo mothe koguo wathi warora page-ini yakwa ya Facebook ni ukuona uhoro ucio uria waririo na ngimaka muno baruthi ni kuona murata njui tuthia nake ati undu tocio ni ugukorwo wiho na agetanio naguo na andu aria mathiomire matithomaga gwitu ni rita ria mbere na ni hindi marajoinire kanitha koguo kinya maramagwetaga mari kinya marikia tondu mundu agithioma ndamenyaga uria arauga no eriro marikia ngimuria ni uingania kijira ni ndimui na ndindamuigua mwa koguo gutuheaga uhoro wa mundu ngania ndumui ajira ni na ndindamuigua okay cio ngameria tondu reke ngwire uhoro wa Ngai wina tho nyingi no ni ni njui kigongona kiu gikwambarara kige kinya na cukuru na kige na maundu mangi manene muno ni undu wa hinya wa Ngai riu ri ni ndikire na uru naguo naguo thungire kuri andu metagirira wambate maciria uria meruko andu ingi makenagio niwe na maguthekagia na makwarageria tondu mwire bwemwe ni ugatisha wambate oya ni bara iria njikeirio ri inye muga munjiraga njikeirio maroho anga matirenda kunyona agaki nie njikeirio bara ya kunina gukua kinya nyumba yakwa kinya kurathio muno thiurore kuikitio kinya roho wa gikuo no cio rathiomire aragwetire kinya mwana wakwa witagwo Naomi ati gukuya mathiko na ihenya na ithuĩ tutirakihoire na riu ri Ngai witu akiri na hinya ni atwere gutire gikuo gikuoneka na aria mareka uguo ti andu me level ya pastor kana reverend
nĩ andũ me level ya bishop mugima araikara ũtukũ na mũthenya agĩkũgekaga kwaga toro no niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ maũndũ marĩa we ngoja utaona Ngai nĩ njũĩ hamwe nani na Ngai nĩ anjĩrĩirie ũrĩa ngũtungata na niĩ njũĩ kwĩ andũ aingĩ mũno Ngai agũtũma kĩgongona kĩu tondũ araiga ĩyo nĩ thibitarĩ ya Roho Mũtheru andũ moka kũu morĩtwo nĩ hinya marĩ arwaru mũrimaga kũu mũrĩ ahono tondũ ũguo nĩguo Ngai augĩte rĩu rĩ gwĩciria andũ makoretwo makĩnyandĩkĩra tũ message makanjũria atĩrĩrĩ ta twĩre kana Raila thibitarĩ kana eko na nĩguo gĩakorwo gĩkĩũria kĩa mbere gũkũria nĩkĩo wanjũria niĩ no ngĩriguo tondũ kĩroho no korwo nĩ kĩrĩ thĩ rĩu ndagĩciria we ndũngĩriguo mũno rĩu andũ manjũragia rĩngĩ kinya ũndũ itekũmenyaga niĩ mĩtandao-inĩ kũrathiĩ atĩa rĩu ndĩrakora andũ aingĩ manyandĩkĩire no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ he ndũmĩrĩri ndaheanĩte ngiuga atĩrĩrĩ wa mbere Raila nĩ ekũgwa gĩtĩ gĩa kũrĩa AU no karĩ mũnyite wega nĩ akanyitana na mũthamaki na agĩũka ithĩtwo ũguo gwa gĩthire makĩnyitana no kũu athire rĩ Raila nĩ aretha njĩra ya kuma akaga na kĩrĩa kĩrarwaria Raila nĩ atĩ rĩu ona ngiuma ndarĩ na hinya na guoko no kire kũnyitana na andũ arĩa angĩ amasupport ndarĩ na hinya rĩu Raila nĩ mũtukanĩre wa kerĩ agĩcoka agĩthi akĩnyitana na mũndũ mũrege nĩ Ngai ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru kĩndũ Ngai aregete nawe wathi kwĩnyitithania nakĩo nĩ gũthira ũthiragĩra hau rĩu rĩrĩa agũire gĩtĩ kĩa AU ũrĩa Ngai augĩte rĩ augire oka nĩ magoka manyitane no nĩ agacoka ehere rĩu nĩ kũrigwo ararigwo egũthiĩ naku ena maũndũ maingĩ mũno na mũthuri ũcio nĩ mũrwaru na Ngai rĩ andũ mamũhoere mũno mũthuri ũcio arĩa mamwendete tondũ nake anagĩtuĩka ũteithio ona kũrĩ ithuĩ Ngai amũhonie ona gũkorwo we opposition ihinda iraya rĩ kwana tũteithia kũhota kũmenya maũndũ tutangĩamenyire niĩ njuge Ngai amũhonie na amũiguĩre tha hinya wake wothe woirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ na Raila angĩkorwo atarĩ ho Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũngĩkorwo na power ĩrĩa nene ya mwena opposition na nĩwe ũngĩkorwo ningĩ na power nene mũno ona mwena ũyũ ũngĩ mangĩthurwo no nĩ atĩrĩrĩ korwo Raila ndenyitanithirie na andũ acio rĩ kwĩ maũndũ matangĩmũkorete tondũ onake ngoro yake nĩ ĩranyarirĩka mũno na akarigwo egwĩka atĩa na nĩ arona rĩu Ngai nĩ amũhingũrĩte maitho akona nĩma nĩ ndahĩngĩcire wa Kenya ũrĩa njĩraga andũ tũrore na gũkũ twambĩrĩria thabarĩ yakehũgũra akarora kũndũ kũngĩ koguo rĩu maũndũ macio rĩ Ngai nĩonete na nĩkĩo Ngai arathi amwagithĩtie hinya no korwo ndathire kũnyitana na mũndũ ũyũ Raila ngĩrĩ na power nene mũno ona korwo okire auge nĩ ngũnyitana na andũ aya ndakwĩra Raila na andũ acio ndĩrakwĩra mũndũ ũrĩa rĩu wĩho gĩtĩ-inĩ ndĩkũmakangĩra maka na kũinaina no rĩu rĩ Raila Odinga kũu athire na ndakwĩrire woka nĩ mũkũnyitana no Ngai araiga tiga gũthiĩ kũu ti kwega no wathire kũndũ kũrege nĩ Ngai no wathire kũndũ kwĩna ihũra rĩa Ngai no wathire kũndũ kwĩna ũitĩki wa thakame ũkĩnyitithania na no wĩre barothi ngwĩre ũkorwo kwĩ mũndũ ũthũire gũita thakame nĩ Raila Raila thũire mũno gũitithia thakame ndendete na ũnjĩre ona andũ arĩa othe atongoria aitũ kwana ito thakame ũkona makĩrĩra ũnjĩre nũ niĩ Raila no endi ndona akĩrĩra rĩrĩa kwarĩ na mbara nene andũ moragĩtwo agĩthiĩ mocarĩ ona andũ arĩa mang'eangĩtwo hĩndĩ ya post election Raila na nĩ athũire ũndũ ũcio mũno ũitĩki wa thakame maandamano ti kuga mwathi gũita thakame no nĩ athire kwĩnyitithania na andũ maitĩte thakame rĩu gũkĩrĩ na thĩna mũnene mũno na mbara nĩ gũkorwo nene hau athire amũtwarire hau nĩgetha andũ angĩ Ngai amaibuthure kũu tondũ rĩu takĩmanicũngwo ndakorire Ngai agatigĩrĩra nĩ ehera tondũ Ngai ndeyugithagia na niĩ nĩ njũĩ na Kawanjikũ ona arĩa angĩ na Sabina othe Ngai nĩ aramaruta kũu
na nikio rakora kinya mathio kundu mararia matuhuhu mararia maundu handu ukorwo ni wega urauga gakora ni uru urauga aigire mundu we hau wathire aneo microphone araiga wapi tu tam ya hururu nona Ngai ndahenanagia ati andu aya me kuria gutagirire na Ngai ndari mwena ucio no ni ari maheaga matugu iyo ni njira imwe ya kuga atiriri mujumbi ucio ndagirwo gukorwo eku mwiri wi kuu no meciria make ri makoragwo kwi uhuru makoragwo kwi rigathi kugu haria kwina andu aingi muno maigeirwo mitego na magekirwo guoya makero ageria kuma ni gwitikia no gwera kuga atiriri ihinda ni ikinyu na wetere mwaka uyu kiuga ni guthira tuingira mwaka uyu ungi mekwiruta kinya onake orie kari atia ndeka na andu aria mekwehera kuo megukorwo mena hinya muno ndari undu egukorwo akimeka ni ahete andu amwe mbia amwe ni ahe mbia aria angi ni mamakitio muno magekirwo guoya no ni atiriri Ngai ni ekumaruta kuu na hinya wake ithiria kwirire mukuria no akauma ona wira ringi eherio ona wira ringi agicokira atirite ni ake ku iyo kire njire mwe akuga Ngai ni ndumiriri ya Ngai no kinye hinge ndagika ya muico ri na ngakire thirikari ni eherire kugu ndiriga atiriri ona andu aya megwito Kimani Icung'wa mweshimiwa nie ndimuthuire oko ni umuthuire nie ndi mundu thuire nie ni njui atiriri Ngai ahutherire andu acio nigetha rigathi bara iria cieho ndakae gukagomana nacio nigetha Ngai amuhe mugambo na amuhe gwitikirika nigetha nao Kimani maikaikare hau macoke maume moke mekire undu uria rigathi areka hinya no ni kuri na andu mekwehera ona mehera ri na Ngai augite rigathi wa Gachagua akamukira andu acio mangigoka ndakarore mamweheririe waithe ndaugaga Uhuru wa Muigai wa Kenyatta murekere ona keri ni arekere aria tondu ni magatuma akoro ena power nene muno na kwi muthenya umwe ndakwira rigathi na Kimani Icung'wa magathi musafara uyu umwe makinaga rwimbo ruru rumwe Kawanjiku taguo tondi ni njui ona makirira hau Ngai no ari maruta ona mariria hau ure maragia makaria matiretigira Ngai eguthia mukiritie mwikiro guoya muone he kaba gukira reke ndutire andu akwa wira koguo ri ona mokari rigathi wa Gachagua ri ndakomie ngoro omia ngoro ri kugwa gwake ri no gukuhiririe tondu ni Ngai umuhaririirie andu acio Ngai amuhaririirie abe ehere na igato ni andu ari hakuhe nao nigetha macoke moke na hinya munene muno ani ndirahoya Mount Kenya Ngai amuteithie gutikae kugia bara tondu kwagia bara mwathani ona kwagia bara kwaja ya Jubilee na DCP na andu aria angi tondu kuri na ciama ingi guguthogothana mucoke mukore Mount Kenya mwarugama andu atatu kura igayukanio angi megukorwo matumitwo kugwa gwitu kuri o hakuhita muromo-ini angikorwo maundu maya ni tukuregana namo mabara no mwetikira kunyitana inyui na mutuike kindu kimwe no kinya muhituke mukahituka rucini no ni ndiramwira wega ta munabii wa Ngai mundu waragerio ni Ngai na ngaigwa mugambo wa Ngai twarega barothi ni tugekora tugiconoko-ini tondu ni tugaikara oro haha tukaiga ni ithui ni ndera andu Ngai mundu uria athurite Kalonzo Musyoka ni muthure ni Ngai kire githure ni Ngai ri andu mangikirega ri Ngai amaheaga kire marenda no ni tugoka kwiri kuru rigathi anyita Kalonzo kuru mundu ugwito Uhuru Muigai wa Kenyatta manyita Kalonzo macoke manyite andu aya angi na marere ciana ciao makarera makanyita andu ta Ndindi Nyoro na andu aria angi ndakwira kinya uthamaki uria tungigana go 2027 ni uthamaki mwega na muthamaki uria ugoka wa mugwanja akore uthamaki mwega nake agerie piu tondu uthamaki wa mugwanja ucio ni mundu uria ugatongoria akiaragirio ni Ngai etigirite Ngai
tondu wa hinya wake tondu agakorwo etigirite Ngai muno koguo ri Ngai witu ni aragia na turaga aragia hindi ciothe na nikwenda humburi ibuku ria Hagai 1 tondu Ngai witu atwaragiria hindi ciothe uri moragia Ngai kari ndumiriri cia tongoria heanaga kuma tene gwatura kuheanago na tongoria makoragwo mari andu tani ona no kuria tongoria maragirio ni Ngai na mana hurira kinya thimu tuthi thiini ibuku ria Hagai 1 tuone maundu maria mekirwo ni muthamaki ugwitwo Dario na muthamaki Dario atanoka kwari na thamaki angi mahitiirie Ngai no thamaki-ini wao magituma kuhoyo mihianano Hagai 1 kwambĩrĩria o hau 1 na rĩrĩ mwaka-inĩ wa kerĩ wa gũthamaka kwa Dario muthenya wa mbere wa mweri wa gatandatũ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩire Zerubabeli mũrũ wa Shealitieli mwathi wa bũrũri wa Juda na kũrĩ Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na kanua ka mũnabii Hagai makĩrwo atĩrĩrĩ Jehova mwene hinya wothe kuga atĩrĩrĩ andũ aya moigaga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gwakĩra Jehova nyũmba ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩũka na kanua ka mũnabii Hagai ĩkĩũria atĩrĩrĩ anga nĩ ihinda rĩanyu inyuĩ ene rĩa gũikara nyũmba iria ng'emie na mbaũ rĩrĩa nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩte ĩrĩ nyanangĩku na rĩrĩ Jehova mwene hinya wothe kuga atĩrĩrĩ mũcũraniei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini mũrĩaga no mũtihũnaga mũnyuaga no mũtinyotokaga mwĩhumbaga nguo no mũtiguaga ũrugarĩ ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga anyita mũcara wake amwĩkagĩra mũhuko ũrĩ na marima awĩkagĩra mũhuko wĩ na marima rĩu ũhoro ũcio rĩ ũgĩtwarĩria nĩ kuga mũndũ ũgwĩtwo Hagai Ngai araria thĩinĩ wake akĩenda kũmũhũthĩra ta mũnabii na ũhoro ũyũ woka ihinda-inĩ rĩa mũthamaki ũgwĩtwo Dario na kũu thutha kwĩna thamaki aingĩ mũno mathamakĩte no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ kwenda endaga kũhanda ũthamaki wa Dario nĩgetha wĩhande wega na nĩ kwarĩ na andũ aremu o ta ũrĩa kwarĩ na andũ aremu hĩndĩ ya mũthamaki ũcio warĩ acio angĩ marĩ ho no mũnabii ũyũ wa Ngai rĩ Hagai rĩ nĩ kũria aroria na nĩ kwĩra arera andũ na ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai atĩ Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gwakĩra Jehova ti ikinyu rĩu tũkĩrĩ na thĩna mũnene mũno nĩ tondũ Ngai nĩ arĩtie tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya na kĩgongona nĩ gĩtwaragĩrĩria kando noguo barũthi kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria ũthamaki na nĩ ndigagwo nĩkĩ gĩtũmaga kwagĩa na mũthamaki gũtirĩ mũthamaki ũrĩ woka agĩciria itanamba gwĩka ũndũ o wothe rĩ na itananjia wĩra rĩ reke nyambe njakĩre Jehova Ngai kĩgongona Suleimani ũyũ ũthamaki ũndũ wa mbere nĩ gwakĩra Ngai kĩgongona rĩu rĩ tũkĩrĩ na thĩna tondũ kĩgongona kĩu kĩngĩakwo nĩ mũthamaki o ũrĩa wothe ũngĩkorwo kuo rĩ rĩrĩa kwagĩa na thĩna rĩ ithuothe nĩkuo tũngĩũragĩra tondũ nĩ kĩgongona kĩa bũrũri kĩrĩa gĩakithĩtio nĩ mũthamaki na nĩkĩo mũthamaki ũrĩa twĩ nake nĩ arageretie kuga nĩ gwaka kĩgongona no angĩekire ũndũ ũyũ aingĩra ũthamaki-inĩ oro ũguo tondũ ũndũ ndũngĩarehire mbara no ũrarehe mbara na andũ makaregana naguo onake nĩ akirire na agĩtigana naguo nĩ tondũ oka kugĩra harĩa hatagĩrĩire na rĩrĩa gũthũkire na nĩ aramenya atĩrĩrĩ kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya no kĩarĩrĩrio thamaki no ndahotire gũkũrana mahinda ma gwakĩra Ngai kĩgongona na nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũnjĩroreire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ
thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku rĩ, thĩinĩ wa biacara yaku rĩ, thĩinĩ wa ciana ciaku rĩ, thĩinĩ wa maũndũ maku mothe rĩ, tambaga gwakĩra Jehova Ngai waku kĩgongona, nĩgetha kinya rĩrĩa ũkagwa kana rĩrĩa kĩhiko gĩkagĩa thĩna, nĩgũgakorwo na kĩgongona kĩrakwarĩrĩria. Rĩu na andũ aya rĩ, nĩ kwĩrana mambire kwĩrana atĩrĩrĩ, nĩguo Ngai nĩ arenda kĩgongona rĩ, tondũ andũ aya kinya Joshua othe rĩrĩa maragĩrio nĩ mũnabii ũyũ rĩ, nĩ kwĩrwo merirwo atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mwĩkĩte maũndũ ma gũconorithia Ngai na mũgeka maũndũ ma kwaga gũtungatĩra Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na Ngai aiga akĩrwo kĩgongona rĩ, inyuĩ mugĩte atĩrĩrĩ atĩ ihinda ti ikinyu, ihinda ti ikinyu ya kũmwakĩra. Na ihinda rĩ, nuona hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna, nuona hĩndĩ ĩyo ũrona to tangĩhota, hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo gwakĩra Ngai kĩgongona. Na bũrũri reke ngwĩre, nuona ihiga rĩmwe rĩa kwambatia kĩgongona, ihiga rĩmwe tu, rĩmwe tu, kana karaini kamwe mũcibi ũmwe ũguo raundi ĩmwe, ũndũ ũcio no ũtũre waragĩrĩria njiaro ciaku wĩ muoyo na rĩrĩa ũtagakorwo wĩ muoyo, tondũ nĩ wagĩa na kĩgongona gĩgũtũra gĩkwaragĩrĩria. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ gũkagĩa mũthamaki ũkahota gwaka kĩgongona na gĩtĩkĩrĩke, nĩ gũkagĩa mũthamaki ũkahota gwaka kĩgongona na kĩgongona kĩu kĩarĩrĩrie bũrũri, tondũ igongona iria twĩ nacio, twĩna igongona kĩa Reverend Maina, twĩna kĩgongona kĩa Reverend Barothi, twĩna kĩgongona kĩa mũtungatĩri ũcio ũngĩ, kĩu gĩtingĩtwo kĩgongona kĩa bũrũri. Ithuĩ twakaga kĩgongona kĩnjarĩrĩrie mũtũrĩre-inĩ wakwa, nake mũthamaki agĩrĩirwo gwaka kĩgongona gĩa kwarĩrĩria bũrũri. Na nĩkĩo ũrakora kĩgongona gĩa kwarĩrĩria bũrũri gĩtiĩkagĩrwo siasa. Ũmũthĩ ũyũ ateti moka makanitha-inĩ maitũ rĩ, no kinya matigĩrĩre meka siasa. Ngona kũrĩa mũthamaki araigire andũ amwe matirĩ na hakiri, na kĩgongona-inĩ araneana milioni 10, mbia ici ikoragwo cigĩtwo kũ Mwathani Jehova Ngai arĩa marĩ muoyo. Rĩu ũngĩreherwo 10 thĩ ndũngĩamba wĩkĩre bani ĩmwe haha, ta rĩu kwĩna ũrugarĩ ũguo, ndũngĩbe gũthigina. Rĩu mbia ici iraheanwo rĩ, ti cia gwaka kĩgongona, ici iraheana rĩ nĩ cia gwetha sympathy. Twĩ hamwe? Tondũ korwo nĩ gwaka kĩgongona rĩ, kwĩna igongona nyingĩ mũno Barothi citarĩ ciakwo, cia mabati, ingĩ iragwa, angĩ marathomera rungu rwa mĩtĩ. Ĩno no ũrute kanitha rungu rwa mĩtĩ tene na tene ũtũre wĩ gĩtonga. Kaĩ ũkona mũndũ ũyũ woire ithandũkũ rĩa Mwathani agĩtĩkĩrĩra rĩikare gwake, akĩrĩrarĩrĩria gwake, rĩetĩkĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩikare gwake rĩ, na andũ nĩ maregete rĩ, Aisiraeli nĩ maregaga rĩ, mũndũ ũcio maandĩko maugaga aikarire na thayũ na agĩtonga mũno nĩ tondũ wa kũrarĩrĩria tu ithandũkũ rĩa Mwathani. Rĩu rĩ, nĩ gũkĩrĩ na ũgwati mũnene mũno, angĩkorwo we ndũrĩ na kĩgongona, ndũngĩhota kũrarĩrĩria ithandũkũ rĩa Mwathani indo-inĩ ciaku, ndũngĩhota kũrarĩrĩria ithandũkũ-inĩ rĩa Mwathani, nĩgetha ithandũkũ-inĩ rĩu rĩ rĩaragie kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Andũ aya magĩkĩrana atĩrĩrĩ atĩ ihinda ti ikinyu, ihinda nĩ ikinyu, wakĩre Jehova kĩgongona. Na rĩu ũguo noguo gũkĩrĩ bũrũri witũ, tondũ nĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ maumĩrĩte na marera andũ kanitha nĩ biacara. Katigwo kũrerwo kanitha nĩ biacara, kanitha agatwĩragwo, kanitha agatwĩkaga, kaĩ magĩtaraga andũ othe. We wonire mũhunjia ũmwe mũũru ũgĩgĩtara othe nĩ ũru, kũgũrĩra mũhunjia ngari rĩ, eti kwenda gwaku, nĩ kwenda gwaku, tondũ rĩrĩ nĩ magĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ahunjia matwaraga ngari na matiagũrĩirwo nĩ acirika. Hau niĩ ndigũrĩirwo nĩ acirika, hau matiuga no rĩu ũrĩa ũmwe wagũrĩirwo rĩ tũtaranagĩrio ithuo. Na ningĩ angĩkorwo Barothi nĩ ndaiguithĩka gũtuga mũtungatĩri wakwa na ngari rĩ, nĩ tondũ ũrĩa andungataga rĩ, gĩkeno kĩu harĩkenaga na nyũmba yake rĩ nĩ kĩrathimo. No nĩ kũrĩ marerwo atĩrĩ ihinda ti ikinyu, tigai ũguo mũreka nĩ ũru, ũguo mũreka. Aca, tungatĩra Ngai, hinga matũ maku, hinga matũ maku, matige kũigua ndeto imwe cia gũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Makiuga atĩ ihinda ti ikinyu rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba, makiuga ti ikinyu. Hĩndĩ ĩyo rĩ mambire gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yao, kĩrĩa kĩagiririe makĩre Jehova
matengeranirie kugura migunda magitengerania ikeno-ini magitengera wonjoria-ini wetha mbia ohoro wa Ngai ukiriganira koguo ri kwina andu mokite guturuta kigongona-ini na mathambie meciria maitu matweherie ohoro wa Ngai matwikire irira-ini cia andu yani tuingire kirira-ini kia mundu ni ngwenda gukumbiriria atiriri ona koro umuthi utwero gutire Ngai nie barothi ingiuga atiriri angikorwo gutire Ngai ri na ni iguru riugo uguo ri ni ogwo ndiraikarite ngitungatagira Ngai ucio gwatuika ndari kuo ri reke njikare oro gwake tondu ndionete hana no ri mundu aroka gukuhe irira mundu ucio hwaini athiuruka kimuheaga irira hwaini mundu ucio ekirafu na aratake no arenda kumuruta kanitha mumurumirire ugeciria ri mundu muthingu muno na ndari haria gomanagia andu nigetha thia marute amere atiriri tuma kanitha ri kanitha mwatigana nayo ri twagire gutungatira Ngai ugu kana ndirenda kumuhekirira giki tuikarage uu no riu ri uraturuta nyumba-ini ya Ngai uraturuta kwa Ngai na nduri na kuria uraturoria hwaini ri wikirafu riu hau ngona ena thina andu a Ngai tuthie na mbere na gwakira Ngai witu kigongona turwahara igatira-ini ya gatatu ati na riri Jehova ni acokete kwaria na kanwa ka Hagai uria munabii akoiga atiri nuna Hagai araikara akiaragirio ni Ngai otugwo andu moragia atiriri kai waragirio o maundu ma ng'ania ka uturaga waragirio ndiraigua haha Jehova agicoka akiaria o ringi tondu Ngai witu ni aragia ringi na Ngai witu ndanogaga ni gutwariria taru maundu mara ndiramenyire muthenya wa Sunday ri tini ndirariirio koguo ni kuri andu aingi muno maragirio ni Ngai na magatungatwo na njira itiganite ni haria unjui muno no ni atiriri ona ni kuri andu matathio magana no maragirio ni Ngai na ni kuri maragirio na kiugo kia Ngai koguo ri ciugo cia Ngai araririo ringi ri agakirwo atiriri anga riu hakiuga atiriri anga riu githireu mutige ikaraga nyumba-ini cianyu inyue ene igemetio na mbao nyingi njega no nyumba ino yakwa ikarite ihana ta kigigi riu ri onjire atiriri barothi hau thutha nyumba yaku ri kana haria umagirira ri hena kigongona gikoragwo hau na murango ri koragwo kometio no thiini wa estate iyo yothe gutire mundu utonaga na no murango ucio umwe tu ucio no turi ukwaragiriria murango ucio umwe wekira no ugirie ugathie thibitari murango ucio wekira no tume maundu maku macenjie nyumba citu ni thakai igemetio na mbaui ikaremio na gypsum tuwekira matawa maramena menai ona nyumba ni thaka biu kinya gite ni githakai no nyumba ya Ngai ri ni gucaya nyumba-ini ya Ngai ri microphone ti njega nyumba-ini ya Ngai ri noyo itagirio mucango no maundu maku itagia mucango kirafu gutire mundu waka nyumba yake na mucango gutire waka na mucango no ya Ngai ni mucango no ni kuri mundu ngiuga atiriri Reverend Maina Saudi uratinda ukigweta ndukana migwete ringi ona we muthuri nginya wahurire thimu na rikwenda arihurira ringi akinjira riu Reverend ni twirire andu muno uhoro wa ni ki twaguraga ndi kana Saudi ni twirire andu muno riu ri tutigane nao tuthie kwira andu ringi tukire ngimuro ndo ena ihinda ria tuheanite ri reke twetere na ihinda riu riakinyanira wega muno kugu ni gwenda kuga atiriri gutiri kindu kia bata ta gwakira Jehova Ngai tondu Ngai ni akenaga tigana andu aria maragia tigana andu aria magucokagia na thutha tigana andu aria marenda gukuruta wega-ini wa Ngai tamenya Ngai niyo gukinyetie hau tamenya Ngai niyo kuigite muoyo tamenya Ngai niyo atumite ukorwo wi diaspora tamenya urangite bururi ungi makinya maku marangite tiri wa bururi ungi nduri Kenya ati mundu ungiacokia okia kuruta wega-ini wa Ngai ta imagine unuko uraikara kanyumba gacingu ta imagine estate ira uikaraga ta imagine ngari ira utwarithagia tiga ni Ngai mandungire nayo Ngai uyu akire mwega Ngai uyu muturire Ngai uyu mutungatire ni tondu Ngai witu akoragwo mwega ne mwihokeku hindi ciothe no ngikamutiga anduma wathi mihango-ini yaku uriganiro ni kigongona niona njiraga mundu atiriri niona tiga kundeithia
teithia kigongona kia Ngai gicunje na muhothiri kineago ndungata indo cia gwaka ri itiheagwo ndungata iheagwo kigongona nigetha mundu ucio kiu aruta na witikio ucio enaguo ri ekuria riri kindu kiu kimwaregeririe ati ni gucaria mwacaragia umithio muingi mugikiona o munini na riria mwainokirie ucio munyinyi ngikatia ngikiugaruruka ni Jehova munene wa ita ngumuria atiri ndekire uguo niki ndekire uguo ni undu nyumba yakwa noyo iki kuguri ndoigwa ithe tutiratariro nyumba citu ithe tuikaraga Ngai arari uhoro wa nyumba yake oyo tu ika iyo ni arari uhoro wayo ndirige tiguka hatuge atiriri farodhi arenda gwaka tutumire cia mahiga tutumire cia mabati no ni tugiakagira andu aria matari na hinya tondu Ngai gutire njira atangigera akenda gukwambararia no agere kuriwe uthii ugakire mundu kuria Miru no agere kuriwe uthii ugakire kayo tutoro na mundu ihinda ria mundu gwito Karuma boy ihinda ria kiria kinyari ndarabataraga family yao ndarabataraga andu aitura tondu ni kuri kawega ringi aciari mekite na rwimbo rugaga atiriri haviri arutire igongona rigikenia Jehova akirathimwo na nyumba yake na ciana ciake igitura irathimagwo ni Ngai ati kinyo muthio haviri atari muoyo ciana ciake itura cindathime niki ni tondu wa igongona riria arutire gutire kindu kiega farothi ta guikara wenyitanithitie na kigongona Aisiraeli marutagira Ngai igongona riao okoro riari na hinya wa kumatwara miaka 5 monaga thayo miaka 5 yathira kuthina kumbere ningi ukaigwa Isiraeli o aria mari na thayo ri ningi riu methina-ini matengeretio moragirwo ni marahurwo ni Afilisti ni mekirwo atia niki tondu igongona ri ni kuri haria rikinyagia mundu riria waruta niki mundu endaga guikara akirutaga magongona maingi na nikuonaga bururi wina thina muingi muno tondu bururi uyu nduri igongona urutaga umurutaku ugutwaraku ona ndunginyita twarire atumia ndigwa ndunginyita igongona ona ria bururi uyu riagiriro ni nyito ni muthamaki na atongoria othe matwarire andu aya mau makiro igongona ria matwarage kuu tondu nio marwireire wiyathi ti kurehe kurimi aria marwireire wiyathi tondu nio mena kigongona kia mbere kira maigire Ngai ungigatuhotanira ni tugawakira kigongona riu kigongona kiu ri kinaku na Ngai nĩarakienda kigongona kiu ri handu andu aria maturathime ri no gukua marakwa ni ngaragu no gukua marakwa ni mathina no gukua magite kinya mbia cia guthie thibitari tondu kigongona kia bururi gutire kira gituteithagia ni igongona iria Ngai riu atuhete takiu twire kio bypass kira kigina ku ati turira hau nyumba iyo igatuika ihonokero ria mioyo itu wena ukwira wakira Ngai kigongona no mutungatire wina mana roho wa Ngai nake ne ukurathima thoma raini ya mwisho raini ya 13 ningi Hagai mutumwa wa Jehova akiheana ndumiriri ino ya Jehova kuri andu akimera atiriri Jehova ekuga atiriri niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ nake Jehova akĩarahũra roho wa Zerubabeli mũrũ wa Shealitieli mwathi wa Juda na roho wa Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na roho wa andũ othe arĩa matigarĩte nao magĩũka makĩambĩrĩria kũruta wĩra wa nyũmba ya Jehova mwene hinya wothe Ngai wao. Thoma ya mwisho. Kwari muthenya wa 24 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa kerĩ wa gũthamaka kwa Dario. Okay. Hatwerekeria wega ati nake murekio ucio wa Jehova ti Hagai akihunjia akihunjaniria uhoro wa ndumiriri cia Jehova akira andu atiri Jehova ekuga uu nie ndi hamwe na inyuĩ andu acio othe wagweta maritwa hau riu Biblia yuga atiri aria matigarite kuga aria matigarite ri ne kuga kwinao mathirite na waya ri
nĩ maigua mũnabii Hagai na metikira kumwakira kigongona nake Ngai auga atiriri riu ni ndigĩaga hamwe na inyuĩ. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩrutanĩria mũno nĩ ũthũkũmire mũno nĩ wethire umithio mũno no umithio ũcio wothe ũgatuĩka tũhũ. Ũgekĩra nguo ndũrathakara, ũgaikia mbia mũhuko, tũthomire twero ũgaikia mbia mũhuko wĩna mahoro. No Ngai rĩu auga atiriri arĩa othe mekũmwakĩra rĩ, arĩa othe mekũmũtungatĩra rĩ, na kigongona o kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kwĩnyitithania nakĩo to gwakwo gwĩ kũngĩ na kũngĩ kũragĩa ko rĩ, wĩnyitithania na kigongona kĩu rĩ, na gĩkĩ njugaga kĩa mũgambo rĩ, nake Jehova araiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩgĩaga hamwe nawe mũrimũ-inĩ ũcio, mathĩna-inĩ macio, mbara-inĩ icio, wega-inĩ ũcio. Ngai araiga atĩ niĩ ndĩgĩaga hamwe nawe nĩgetha ngũteithie, ngũrute mĩnyamaro-inĩ, nĩgetha ngwambararie, ngũcenjerie mũtũrĩre. Koguo rĩ, kigongona nĩ kĩrĩ hinya tondũ andũ aya maririkanwo nĩ Jehova nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra o gwakĩra Ngai kigongona. Nĩ wega mũndũ ũyũ wa Ngai hĩndĩ ciothe meciria-inĩ maku, mweri o mweri, kiumia gwa kiumia, mwaka o mwaka, ndũkanareke ithire ũtakĩire Ngai kigongona. Wahota kumwakĩra wiki, nĩ kũrĩ igongona rĩa gũgũtwara wiki, nĩ kũrĩ igongona rĩa gũgũtwara mweri, nĩ kũrĩ igongona rĩa gũgũtwara mwaka, na nĩ kũrĩ igongona rĩa gũgũtwara mĩaka. Wĩri wĩiguithanie na Ngai waku, tiga kũiga kigongona gĩaku nĩkĩo thibitarĩ. Kigongona gĩaku kĩrĩa ũheaga mũno gĩ thibitarĩ, kigongona gĩaku kĩrĩa ũheaga mũno nĩ gĩa cira, kigongona gĩaku kĩrĩa ũheaga mũno nĩ gũtwara mwana rehab. No ndũrĩ igongona ũrĩ warutĩra ciana icio. Ona ũngĩgakora ena kigongona, ciana ciake ciothe nĩ rehab. Ciana ciake kigongona gĩake nĩ gũkenia ciana ciake na kũmathaitha tiga gwĩka ũũ, ĩndĩ mũheaga kĩra mũnene. Ona ũgakora mũndũ ũngĩ akĩire mwana wake nyũmba njega biũ, no mwana ũcio aikarĩte taraikara nyũmba ya nyeki. Niki tondũ hena kigongona we arabatara. Wĩna kigongona ũrabatara kũrutĩra Ngai igũrũ rĩgiĩ mwana ũcio. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova twĩrwo ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Koguo no ũnengere mwana kĩrĩa gĩothe angĩenda na age gũcenjia, no kigongona rĩ nĩ gĩtũmaga guoko kwa Jehova gũtambũrũke na gũkaruta mwana ũcio mĩnyamaro-inĩ. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Wĩ ũngĩhota gwakĩra Ngai kigongona, either nĩ kigongona gĩa kwanyu kana gĩkĩ Ngai aheanĩte kĩ bypass, gĩtagwo born again, gĩkũrĩa bypass ya Rwai kia mũgambo. Ũngĩhota gwaka ihiga rĩmwe kajenerete wera tũgia, uge niĩ ndaruta igongona rĩa kũgũra jenerete yothe ndĩ wika, wone we Ngai nake ũgwĩkĩra. Ngai nĩ atũtugaga, Ngai aheanaga mamirioni, Ngai aheanaga thayũ, Ngai aheanaga ũtonga. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwende na mũtũrie na mũnyitagĩrĩre na wega wa Ngai ũrotũrania hamwe na inyuĩ matukũ-inĩ mothe ma muoyo wanyu. Barikiweni sana. Amen. Wow, thank you so much. Thank you nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya, na thank you nĩ ũndũ wa ona gũkorwo gĩtũtegeire gũtũ na wahota gũtũthikĩrĩria ndagĩka icio twakorwo haha, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ wanyita ũguo werwo na ithuĩ tũkaga gũtema we nawe ũthagumie nĩgetha ũmenye na ũtaũkĩrwo ũrĩa tũiga tũgũkinya hau. Thank you. Thabarĩ ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terazo Center na namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000 0798 333 itekũriganĩrwo nĩ he project ũrakũrugũrĩria njerũ kũrĩa Mwalimu Farm. Nĩ hĩndĩ ĩrathagathagwo na wona yahĩa nĩ tũgũkwĩra twĩna project njerũ mũno makĩria kũrĩa Mwalimu Farm. Na radio nĩ mũndũ mũnini mũno, by the way, mũndũ mũnini mũno, na araugire arute biacara ĩno kana arute wĩra ũyũ, na nĩ mũndũ ũngĩũĩ kwa ihinda iraya, na kĩrĩa kũreheire kũrĩa Mwalimu Farm rĩrĩa ndĩraingĩrire kuo ĩtagwo Ruiru East, kĩrĩa ndĩronire na nĩ kĩramakirie. Karo hau nĩ tũikaga tũgĩkũmenyithagia, ikara ũthimĩire, ũngĩenda kũmenya hihi no ũke inbox yako, no ndikũmba gũgũtarĩria nĩ tondũ tũgũkũrehera ũhoro ũcio wothe haha. Hena tũindo twega mũno makĩria kũrĩa mwana. Ndikana ũrĩa wathiĩ Mwalimu Farm, ndikana ũrĩa wathiĩ kũrĩa Ruiru East, na ndĩrakorire Gatong'ora ward. Koguo ndũrĩa maikara harĩa bypass kuma harĩa Thika Road Gatong'ora ward gũthiĩ nginya hau
iri wodi-ini ya Gatong'ora koguo ni wega unjikare wega tondu hena kindu itangenda miss even a minute koguo we wibange togocira. God bless you so much. Bye bye. Gena mahinda mega gutigana ndumiriri cia wonjoria. Bye bye. Hihi ni uri wagura kindu kihutitie rami ndirona tari ca kana hihi ukagura handu atari mahetukagira muthenya nduronekana ta wina anja horera riu ngikuhe uhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ikuria Malindi ikomeire barabara ya Malindi Marafa Highway ndagika imwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub County Hospital, Marafa Police Station na ni ndagika 2 kuma Hell's Kitchen na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime hari waki wa mikawa, nyumba cia B&Bs cia talii, petrol station na magi maige. Ni project ina thitima na mai ma tap na maneighbors mathiururukiirie project ino. Broti ici ni cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda ria mieri 3 kana installment ya shilingi 300 urihe kwa ihinda ria mieri 4 nayo deposit no shilingi 100 tu na thogora uyu ni hamwe na marihi ma title deed. Uhoro makiria hura 0798-008-008 warie na Farothi kana 0720-203-721 warie na Mr. Maina ukawigurire Mali Pwani tushemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798-333-000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it.